Andũ acio makĩdiscover ũhoro wa circumference ya magũrũ kũrĩa Mesopotamia rĩ. Gũkũ akĩrĩndĩ mũgĩkũyũ discover atĩ Kenya no gĩtuĩke tũihũri twĩrĩ. Ndio maana niguo mũgĩkũyũ amenyaga atĩrĩrĩ ati ng'ombe ingĩrekereria rĩrehĩa rĩ nĩ ũkona kĩnyuĩro. Ai na discovery. Discovery cia wanda. Ni mũgĩkũyũ discover atĩrĩrĩ. Gĩthimo gĩcinwo wega nĩ nyama. Mũgĩkũyũ rĩ Mulati na wapamenti na umeke nyuo. Ani ya kimara discover kule horo wa circumference. Okay ku discover atiriri ati thutha wa horo ri athithiite hakuhi maita ta maita ngiri ri akariaga nyama akariaga ati ibi kinduragira ni ari ayo the aliguo ka ku discover ati nyongo Ona right brothers. Ona right brothers. Magĩdiscover ũhoro wa kũmbũkia ndege. Ũrĩa ndege ĩngĩũmbũka. Maana nĩ guka amenya mũnyiginyigi nĩ ũrĩ kĩbĩgi. Of course. Dawa. Which is the best country in discovery of medicine? Medicine? Yes. It is Germany. Oh, is it? It is Germany. Germany dawa iria itamisaga ni cia Germany. India ni practice. India are very good in practice. No dawa, no dawa ni Germany. Do you know why? Germany they are hit. Matiahothagira ati uguo iguaga ati agambia. Ati ku discover tu maundu tũrĩa twĩgiĩ human anatomy ku experiment mahũthagĩra andũ kuguo yathuka yoragaga andũ yagira makahona. Germany used real human. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo marahũthĩra real human rĩ gũkũ nakuo rĩ nĩ hĩndĩ tũramenya gũthondeka gĩthitũ. Ati no wĩgiragĩrĩrie malaria na gĩthitũ. Matuko-inĩ o tĩri wa huko nĩ mũthaiga. Akainĩrwo nginya rwĩmbo ona tĩri wa huko nĩ mũthaiga. Ona igego ũrĩa ngĩrĩ ndũgatige ona tĩri wa huko nĩ mũthaiga. Ndio Germany marenda. Inooro. Shesheni hakuhĩ nawe.